Itũra-inĩ rĩa Karuga mwena wa Gatundu ya rũgongo, maĩ marĩa aikari mehokaga na hau kabere matimonaga, ona marĩa manĩrĩirie matangi-inĩ mao nĩ mathirĩte. Amwe ao maragucagia maĩ kuma njũĩ-inĩ iria irĩ hakuhĩ na mĩberethi, ona gũtuĩka ruo nacio nĩ ciambĩrĩirie kũhũa. Maĩ marĩa mekuo rũĩ, thaa ici hũrithĩtie maĩ ma ngũkũ, nganoga nginya ndĩranina ngũkũ. Njũkire kũha maĩ nĩ ũndũ ciana ciakwa nĩ iroka, ndikĩona gĩa gũkĩmarugĩra gatheri namo. Ndingĩkĩhota mũtũhingi atĩ ndĩhio 50 kũgĩra rũĩ. Ngũruta kũ na ndikiumaga mũciĩ. Aikari itũra rĩrĩ tiga ũrĩmi wa irio no makoretwo mekĩrĩire ũrĩmi-inĩ wa mahiũ, ona gũtuĩka rĩu ti mĩciĩ mĩingĩ ĩtigarĩtie mahiũ maya kumana na thĩna ũyũ wa wagi wa maĩ ona irio. Nĩ ũkuona ciugũ ici ci gũkũ nĩ kũrarĩ na ngũkũ, ndĩrarĩ na ngũkũ nyingĩ mũno, ndĩrarĩ na ngũkũ 2,000. Na rĩu thaa ici nĩ ndĩracininire nĩ ũndũ wa kwaga maĩ. Maĩ nĩwo mũthĩna gũkũ. Rĩu ngĩcothire na kiugũ gĩakwa harĩa ndirĩ na ng'ombe, na nĩ ndĩrarĩ na ng'ombe. No rĩu thaa ici ndirĩ na ng'ombe tondũ rĩrĩ niĩ gũkũ gwakwa ngoragwo ndĩ wiki, nĩ nyina wa twana twakwa na nyina wa twana twakwa. Rĩu rĩ, ũhoro wa ng'ombe naguo ũkanema tondũ ndingĩhota gũtinda ngĩtahĩra ng'ombe maĩ, nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno ingĩka tiga ũhoro wa kũrĩithia. Thĩna ũyũ marauga nĩ ũtũmĩte ona arutwo maremwo nĩ mathomo nĩguo mahote gũthiĩ gwetha maĩ marĩa maronekera kũraya na kwao. Mũndũ ũyũ wa maĩ angĩũka gũtũtahĩra maĩ, we ũkorwo ũtarĩ na mbeca, rĩu ũkaga gwĩkĩrĩrwo. Koguo no tũgakorwo tũrĩ ahinyĩrĩrĩku, tondũ ona ũngĩka mathabu ma maĩ maya o wiki rĩ, nĩ ũrakorwo ũrahũthĩra kĩndũ ciringi 800 he maĩ. Na 800 mau ona wĩra ũrĩa ũraruta ndũngĩkinyia ciringi 800. Arĩmi aya marateta atĩ ona thengia wa gũkorwo makuhanĩrĩirie na ndemu ya Karemeno ona ceceni ya maĩ ya Ng'ethu, maĩ maya matingĩmaguna kuona matambĩtio na gũtwarwo taũni-inĩ ya Nairobi. Rigicĩirio nĩ Karemeno, nĩ ndemu ya Karemeno, tũkarigicĩrio nĩ ndemu ya Ng'ethu na ya Ndaka-inĩ na ya Kĩriko. No marahĩtũkirie maĩ mothe marathiĩ na gũkũ Thĩka, ithuĩ tũraga maĩ. Rĩu ithuĩ tũtahĩte maĩ tukanoga. Ngũkĩenda mũtũteithie maĩ mau ma Ndaka-inĩ, ma ndemu, ona mau ma Kĩriko. Mũgĩtũteithie namo tondũ ta niĩ mũkũrũ ndihotaga kuma mũciĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte mahinyĩrĩria atongoria ao matigĩrĩre aikari itũra rĩrĩ nĩ makinyĩrio maĩ matheru. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.